With the new StarTimes Classic Bouquet upgrade, there's something for everyone with our exciting new channels. Upgrade to Classic Bouquet and enjoy more thrilling blockbuster movies for adults and some for the whole family. Engrossing wildlife documentaries, cartoons for kids, nail-biting telenovelas for the ladies, the absolute hottest American TV shows on Fox, and all the breathtaking moments in football and other sports. But that's not all. With our StarTimes Christmas 50% offer, you can enjoy all this and much more on over 70 channels just for you this Christmas. Pay for 1 month and get 50% off the second month on any bouquet and enjoy the best Christmas with StarTimes. StarTimes. Enjoy digital life. Nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni, mwĩroreri mũrata wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ngĩkũririkania atĩ ĩno nĩ ceceni ĩrĩa ĩragĩkũra na kĩwango kĩa igũrũ mũno makĩria. Ũkĩigue nĩ wanyitwo ũgeni, wĩtunge hau na ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hang'ĩte kũndũ na kũndũ ndĩmũrehere mũndũ wĩna ũmenyo kana mũndũ ũrĩa arenda gũka kũmũmenyithia maũndũ matiganĩte marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩmenya mambura maya ma thigũkũ. Ona Christmas yathira-rĩ, nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ mũgeni wa bata mũno makĩria gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngakĩhoka angĩkorwo wĩna kaũndũ, angĩkorwo nĩ kĩũria kana kaũndũ ũngĩgĩkorwo ũkĩenda gũtũmenyithia, ndũkaigue ũhingĩrĩrio, nĩ amu kwĩna namba ĩyo ĩ ceceni kana ĩ gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Namba ti ĩngĩ nĩ ya 0721890311. Ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku angĩkorwo nĩ kĩũria kana woni o wothe, na tũgũkorwo tũkĩona. Na to ĩyo tu, angĩkorwo no wende kwaranĩria na andũ aya a Star Times, no ũgĩkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri ya kũgerera 0719 077 077. Rĩtwa rĩakwa rĩticenjetie, ona rĩtigũcenjagia rĩa tĩra, nĩ Rosemary Kare, na nĩkĩo hang'ĩte kũndũ na kũndũ, tondũ ndĩmwĩraga kaingĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Nĩkĩo ndĩmũreheire mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mũmũmenye makĩria na mũmenye maũndũ marĩa atũharĩrĩirie. Koguo ndũkagerie kwenyenya mĩtambo ya Gĩkũyũ TV. Karibu sana. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, Rosemary. Wĩ mwega biũ? Mũno mũno. Ah, ndega. Ndikwamba kũmenyithia mwĩroreri rĩtwa rĩaku, ĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mekwenda kuona mũgeni ũyũ witũ mũthaka rĩ etagwo atĩa. Koguo ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na mwĩroreri, ũmwĩre wĩyũ na wĩkaga atĩa na umĩte kũ. Thank you mũno. Karibu. Niĩ njĩtagwo Teresia Wairimũ, ndutaga wĩra na Star Times Kenya. I am the executive brand marketing and PR, and I deal with marketing, PR and branding. Yes. Koguo nĩ madam. Ngwĩciria Teresia rĩ, he marĩtwa wĩiguaga nĩ maraiha, koguo no tũgwĩte Madam Terry, twĩrĩnyihie Madam Terry. Hau hau nĩ, that's okay with me. Au wĩiganĩire biũ. Koguo Madam Terry, karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Ceceni ya Gĩkũyũ TV twendete ageni mũno makĩria, koguo nĩ tũraigua twĩna gĩkeno gũkorwo twĩ nawe. Nawe ũraigua atĩa gũkorwo wĩ studio citũ? Ngenete mũno. Na thigũkũ no ĩrehaga maũndũ mega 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 baribari biũ. By the way, Koguo onawe wĩ mũthaka, reke nyambe ngwĩre. Oh, nĩ Na ngatho. nĩ ngenete mũno gũkorwo haha Gĩkũyũ TV, ngĩaranĩria na andũ arĩa monaga Gĩkũyũ TV na ndĩmere nĩkĩ ndĩ haha. Nĩ ũhoro wa ma. Macio mategete mũno matũ mũno, na nĩkĩo ona njũkaga na karamu ta gaka na ngera mwĩroreri akorwo na karamu na gabuku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩmenya. Na ngĩma brief o hanini, tũgũgĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa Star Times. Hihi mwĩroreri no ũkorwo nĩ wĩiguĩte Star Times kana nĩ ũgĩkoragwo ũkĩhũthĩra indo cia kambuni ĩno ya Star Times, na hihi no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ mũno makĩria makĩgiĩ ũhoro wa Star Times, ndũkaigue ũhingĩrĩirio, wĩtunge hau na ũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria tũmenye maũndũ marĩa andũ aya a Star Times matũbangĩire. Madam Terry, Star Times nĩ brand, na he mwĩroreri rĩngĩ aigua rĩtwa rĩu ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ rĩtwa rĩmenyekanĩte, no nyende ũkorwo ũkĩra mwĩroreri Star Times nĩ kuga atĩa, na mũndũ aigua Star Times agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩa. Thank you. Na kamũira ndĩmwĩre ũhoro wa Star Times, no nyende kũiga nĩ Twĩ kahinda ga thigũkũ. Nĩ ũhoro wa ma, by Na the way. na twĩ thigũkũ, tũgĩthiĩ thigũkũ ĩ, andũ nĩ mendaga gũikara makenete na magacokia wendo. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ihinda rĩa gĩkeno, kwendana, kũrĩanĩra na maũndũ maingĩ mũno, gũceranĩra. Yes. Koguo ona ũgĩciria, ona mũthikĩrĩria akĩndora kwĩ TV-inĩ, akaririkana atĩrĩrĩ, atĩ Star Times nĩ ĩrĩ wendo. Koguo Star Times ĩkoragwo pay TV, where you pay for, you pay and watch content on your TV. All right. Yes. All right, koguo that is Star Times. Na rĩu he andũ marakĩigua Star Times magakĩmenya nĩ decoder, na rĩngĩ nĩ mũkoragwo na indo ingĩ mũno makĩria, koguo nĩ ingĩenda ũtũthererie. Star Times nĩ ĩrĩ products nyingĩ mũno, na first of all nĩ ĩrĩ subscription whereby mũndũ akarĩha o mweri, na Star Times is the only brand that allows, ĩtĩkagĩria mũndũ arĩhe daily, weekly kana monthly, depending on your package, depending on the content you want to watch. Ĩĩ. Na nĩ tũrĩ TV, nĩ tũrĩ Bluetooth speakers, nĩ tũrĩ solar system. All right. Koguo mũndũ wothe angĩigua angĩenda kũmenya ũhoro wa Star Times, na nĩ tũrĩ business hall centers, atĩ ndũngĩũra, atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩthi taũni, ũthi harĩa hetagwo Gill House, nĩ ũkuona business hall itũ. Hau ũgũkorana na airĩtu athaka tawe, mehumbĩte nguo cia Star Times, na magakwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda haha? Twĩna decoder haha, twĩna TV na twĩna subscription ũngĩenda. Koguo ona ongorwo ndũrĩ wahũthĩra Star Times, ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgũkũhe namba na tũkwĩre ũrĩa ũngĩthiĩ business hall citũ, kana ũtũhũrĩre thimũ, kana onokorwo wĩ mũndũ wendete kũhũthĩra, twĩtaga ici digital. Ĩĩ, digital. Digital, okorwo wĩ mũndũ wa digital, no ũtũnyite na digital media kana social media citũ. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩ o kahora o kahora tũgĩthiĩ, nĩ ngwĩra, nĩ ngũmera ũrĩa mangĩtũ how they can get in touch with us. Oh, Yes. by the way, ona he mũndũ ũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, by the way, nĩ arenda gũtuke gũkĩe akorwo akĩgĩra rĩngĩ ta Star Time decoder, na ararigwo hihi nĩ kũu ndakĩigua Gill House kana he handũ hangĩ hakuhĩ ingĩgĩkorwo ngĩona indo icio cia Star Times? Star Times nĩ ĩkoragwo ĩ available in different regions. Ta rĩu ogo wĩ Nairobi, no tũkore, no twĩna ofici Nairobi na twĩna business hall. Ogo wĩ Naikuru, no tuone Naikuru, twĩna business hall. All right. Arabu ĩ, na nĩ ngwenda hau mbere-inĩ nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa Star Times, na rĩu ngĩanji kũmera ũhoro wa ta rĩu decoder citũ ĩ, first nĩ mũndũ wothe arenda kũhũthĩra Star Times, nĩ ngwenda amenye nĩ tũrĩ mũndũ ũrĩa ũhũthĩraga aerial kana mũndũ ũrĩa ũhũthĩraga dish. All right. Oh, kwĩna difference ya haha nĩ he Star Time decoder. Kwĩna difference ya aerial na kwĩna difference ya dish. Dish, ĩ. Ta rĩu Twĩre the differences. Difference nĩ ũguo, ta rĩu ũngĩthiĩ nyũmba ya mũndũ nĩ wonaga ĩna ka aerial. Twĩna option ĩyo. Na ongo ũrahũthĩra aerial ĩ, nĩ ũkũhota kuona certain channels. Ongo ũrahũthĩra dish, dish nĩ ta ĩrĩa rĩu satellite, ũkahota ĩgoka straight to your home, nĩ ũkũhota kuona different channels. Koguo in short tũmĩtaga DTT, which is aerial, kana DTH, which is dish. Hau nĩ twa ngwĩciria. Ndaigua DTH and DT DTH na DTT. Oh, DTT na DTH. Tũragĩthiĩ na mbere o wega, na nĩ ndĩrakĩmenya ona he maũndũ mangĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria, maũndũ mathaka na mega nĩ ũndũ wa mambura maya ma thigũkũ, na nĩ tũgũkinya hau. No tũtanathiĩ hau rĩ, Madam Terry, harĩ ici package iria mũndũ agĩkoragwo akĩrĩhĩra, I understand nĩ gũgĩkoragwo na Nova, kana mũndũ, he andũ arĩa magĩkoragwo makĩrĩhĩra mbeca fulani na ũngĩ agakĩrĩhĩra fulani, na nĩ mararigwo hihi mũndũ arĩhagĩra atĩa, na kana hihi kwĩna that option ya gũkorwo ũkĩrĩhĩra online, mwĩroreri agĩkorwo agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩa? Yes, tondũ nĩ ndera mwĩroreri twĩna DTT, which is aerial, nĩ rĩ bouquet ciake. Inakuanga na bouquet zake peke yake. Oh, It ĩno has ya its kĩrĩa. Own bouquets which are based on the subscription you pay. Ta rĩu ĩ, DTH, which is for the aerial, nĩ ĩkoragwo na Nyota, ũgathi Basic kana ũgathi Unique. Alright. Ĩ. Na ĩyo nĩ ĩrĩ thogora wake tofauti. Hau mbere-inĩ nĩ nguigĩte atĩ nĩ tũrĩ DTT na DTH. DTT nĩ ĩrĩa ĩhũthĩraga aerial na DTH nĩ ĩrĩa ĩhũthĩraga dish. nĩguo nĩguo Koguo ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũngĩenda kũhũthĩra Star Times kana atarĩ na Star Times nyũmba yake kana arenda kũgũra Star Times, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra aerial a nĩ ũgũkorwo na certain different bouquets, na bouquets icio ĩ, reke ndĩmere na ndĩmere prices. Koguo ĩyo nĩ DTH na DTH ĩkoragwo na Nyota, Basic, Classic na Unique. Oh, Nyota, Basic, Classic na Unique. Ĩ. Okay. Haya, rĩu ĩ, okorwo we nĩ ũrona nĩ ũkwenda kũhũthĩra dish, ũgũthiĩ wĩrwo nĩ ũkũigua mũndũ hau business hall itũ agĩkwĩra kĩndũ ta DT, DTH. DTH rĩu nĩyo ũkũhũthĩra na dish na nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra nginya dish itũ hau business hall center kana ũngĩtũhũrĩra thimũ namba ĩrĩa ũmerire hau kabere, Na no 0719 077 077, no akorwo akĩrwo more about this product. Koguo wenda kũhũthĩra dish, nĩ ũgũkorwo na bouquet ĩtagwo Nova, Smart, Super kana Unique. Wow, ona tũkwamba gũkinya hau, Madam Terry, ndona maũndũ nĩ marathiĩ magĩthakaraga gũkũ gwa Star Times. Ngwĩciria ona tũgĩcokereria rĩ, o ta ũrĩa twambirie twamenya nĩ mambura maya ma thigũkũ, nĩ ndĩramenya ona inyuĩ mwĩna maũndũ mũbangĩte makĩgĩmainie kana magũgĩkorwo magĩteithia mwĩroreri kana mũndũ ũrĩa agĩkoragwo agĩtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Star Times, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio mothe. Koguo mwĩroreri, ndũgathiore mĩtambo, na ngakĩhoka no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ Star Times. Ũkaigua nĩ makoragwo na Star Times TV, nĩ makoragwo na Star Times decoder, nĩ makoragwo na Star Times Bluetooth speakers na indo ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Nĩ wakĩigua marĩhi mao ona ti matirĩ igũrũ na mena surprise makĩmũbangĩire. Koguo angĩkorwo wĩna kĩũria, no ũmaurie kũgerera 0719 077077. Ĩyo nĩyo namba yao, nayo ya gũkũ Gĩkũyũ TV nĩ 0721 890 311. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary Kare. Twĩna Madam Terry na nĩwe executive brand marketing and PR wa Star Times. Nĩ tũracokereria. Star Times. Enjoy digital life.